Uthu gatagati ka ngabana Ann Waiguru na mutongoria wa ODM Raila Odinga uroneka ta uratirihirwo na njira ya ngeithi muthe wa ira thutha wa matuko maingi. Ni undu waingirire miaka 3 mihituku riria Waiguru ari minister ruhonge-ini rwa NYS kuria Odinga amukuruhanirie na ngukumio rungu rwa ruhonge ruu. No muthenya wa ira atongoria aya eri marahingura page ingi. And we have discussed this matter between us, and we've agreed that we let bygones be bygones. Ikinya riri rikiamukirio na njira nene ni Aikari ya kaunti ya Kirinyaga iria Ann Waiguru ari ngavana. Ithuĩ kũringana na ũrĩa tũĩ nĩ tũramenya atĩ handũ hothe hatena thayũ gũtĩ wĩra ũngĩrutĩka. Nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Aikari aya marauga riu mari na mwihoko ati ona atongoria aria matonanaga ruheni kuu Kirinyaga ni megutuma mahoro ma uthu. Riu ngethi ici ni kuonania Mr. Ndathi na Waiguru thigo iteba rero meguka makethani tondu Ndathi acino ni Waiguru ni akirire Waiguru arute wira tondu Waiguru ni wawe wira koguo Ndathi ona akire megukethana na Waiguru na bara Waiguru atana atarirwe ni Ndathi ekana mabote kuruta wira kanzira yaire. No riu uguo kurathie ni turonda wega ona ithurano njuku gutigakorwo na mbara tondu mundu akendagia cera ciake na gutiramakania no wa kabira riku kabira itu neno imwe itagwo Kenya. Waiguru riu nieheretie cira uria onake athitangite Odinga wa kumuthukiria ritwa. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Windrose Wangui.